Mwathani agocwo kiugo gya gututongoria muthenya wa umuthi ni kuma Thaburi 116 na ni nguthoma 12. Niki nguthukira Jehova nakio ni undu wa wega wake wothe uria anjikite. Rekei tuhoe. Jehova ni wega ni undu wa muthenya wa umuthi. Ni wega Ngai ni guturathima na ugima wa mwiri Jehova. Ngai ihinda-ini riri ni turagutugiria na tugakwambararia tondu ni wikite magegania ugaturehe nyumba-ini yaku. Mwathani ni thengio ni undu wa wega waku. Ni wega Mwathani nginya ni undu wa utumite tuke haha niguo tugucokerie ngatho, tuguthathaie ona tugutungate toni ututugite. Ihinda riri gitwarane na ithwe maundu-ini mothe. Twerekereria hariwe tondu wi Ngai na ugutura wi Ngai thiini wa ritwa ria muruguo Jesu Kristo Mwathani witu. Rwimbo rwa gutuhingurira mahoya tukuina namba 35 na hari nyimbo iria nguru namba 26. Jesu we unyendete nigurira hariwe niria bara inene nowe wakuhonokia ithabaru-ini ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa wĩhitho wakwa nowe amuro wakwa nowe ikaigatwo hariwe toya utitikire niĩ nĩngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku wohanĩri-no waku Mwathani ndanyihĩrwo ti ũrĩa wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Praise God again. Ihinda riri ni kugoca na guthathaia Ngai na praise and worship. Karibuni sana. Praise the Lord Church. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimukenete ni guka nyumba-ini ya Ngai. Ona ithuĩ tũrĩ akenu. Ni wega tugoka nyumba-ini ya Ngai nigetha tumwambararie tondu we ni agĩrĩire na tondu we ni Ngai. Haleluya. Haleluya. Tunataka kusema wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu Mungu wa miungu. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Tena umpe shangwe na vigelegele kwa sababu ametenda maajabu katika maisha yetu. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na uchezee Bwana kidogo. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu Mungu wa miungu. Oh, wakusifiwa, wakuabudiwa
Yesu turadhime. Yesu sera sera, Yesu sera sera, Yesu sera sera, Yesu turadhime. Oh, Yesu sera sera, Yesu sera sera, Yesu sera sera, Yesu turadhime. Hallelujah. Yesu sera Tembea Bwana tukuone. Yesu sera sera, Yesu turadhime. Oh, tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea tembea Bwana,
mwira mawiko make ni manene ni tondu ni atukinyithitie muthenya uyu wa umuthi. Mawiko make ni manene na gutiri ungi ungihananio take. Mawiko Lord Jesus, we worship you, for there is none like you. We honor you this wonderful morning, oh God. More than it was kwambaralia tonga gotiri ogetawe. More than it togoteta mono. Turakwambalia tukiuga gothera niwe munene wanane. Jesus, we worship you, oh God.
Yesu Kristo roshine rwega ni twanyiha mbere-ini yaku tugikwambararia tugigutia ona tugigucokeria ngatho thengio mwathani ni uguo twaranite na wiki ino eroka guthiririkira muthenya uyu wa umuthi utogiteire no tumenyereire baba na wacoka guturehe thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku tikwagirira ona kana gwika wega mwathani ende ni undu wa tha ciaku ithe witu wa iguru nikio rucini rwega turanyiha na tukaumbura mehia maitu mwathani turi mbere ya kigongona githeru twaherana twauga turehia mwathani turekerana nigetha ukewaranirie na ngoro citu rucini ruru rwega mwathani tureneana guoko-ini gwaku ni tondu gutiri undu ona umwe tungihota tutari nawe ni turamenya aria witongoreirie matihotagwo baba na nikio turwereire mbara citu ciothe no gatuhotanira turambararia ritwa riaku na nikauga ni wagireire gutire na gutikagia ngai ungi uhana tawe ni tuonete wihokeku waku baba ni tuonete hinya waku mwathani uturwereire mbara nyingi no gatuhotanira na nikio rucini rwega twauga ni wagireire mwathani amukira ngatho kuma ngoro-ini citu ithe witu wa iguru ni twagutia na twakwenyihiria rucini rwega ukawaranirie na ngoro citu mwathani tokete tuhutite na tunyotete mwathani kuria angi mokite matitikite merigo meritu na ni manogetio nio no uraturirikania icoki riaku ni ihuthu ngai baba ni twakunengera nigetha utwaure yothe mwathani na nigetha utuhurukie rucini ruru rwega ithe witu wa iguru amukira ngatho ni tondu wi mwihokeku ona wi muiguatha ni matiga ukoretwo wi mwena witu tungianahoteka ni matiga ukoretwo wi mwena witu tungianathira no tondu waugira wi Jehova ndoino no kira Musa turaga uria turaga nikio turorete na ritho ria tha rucini rwega amukira ngatho ngumo na ugoci iragucokerera ni twagutia na twakwenyihiria ni tondu ni we Ngai rucini ruru rwega mwathani ni twaneana family citu guoko-ini gwaku Ngai ni tondu ugaga family nicio kiambiriria kia maundu mothe ni tondu riria family ciarogama muthamaki wa Israeli kanitha nerogamaga mwathani kanitha yarogama bururi ni urogamaga ithe witu wa iguru nikio twakwira Ngai baba ambiriria na family citu rutorora kiria giothe kiri kioru kiri kuo Jehova unangathi ngo ciothe cia ngoma roho waku atawale thiini wa family citu mwathani na nigetha family ciarogama kanitha urogama ithe witu wa iguru muthamaki mwega ni turagutia na tugakunenehia twauga ni wagireire ni tondu ni we Ngai rucini ruru rwega mwathani ni turakunengera kinya ciana citu mwathani twamaneana guoko-ini gwaku Ngai twika wa kumagitagira na kumamenyagirira Jehova mahe ugi uria umanaga na kuri we mwathani nigetha riria nduma ya muturire yoka mwathani ugacoka Ngai baba kumarira na utheri waku matikahubukanio ni maya ma muhuro wa riua ni twi shaitani ndakenete mwathani no ni arenda gutuninira wana yuthi itwothe mwathani nikio rucini rwega twamambararia na kuri we Jehova umaririkane no meke wega ithe witu wa iguru aria morire maundu-ini matiganite Jehova uraturirikania we Ngai wa ihinda ria keri ni manio mathare kou ni tondu we Ngai wa tha ona we Ngai mwihokeku ni tondu wa wega waku ona utugi waku muingi ithe witu wa iguru na weka macio mothe baba ngumo na ugoci irogucokerera tutingiriganirwo ni bururi witu Jehova turaturite tukuhoete tuhe thayo no gatuhe mwathani
tũrakuhoya mbura no ratuhe Mwathani nĩ tondũ nĩ waugire tũngĩkahoya twĩna wĩtĩkio marĩa mothe tũrĩhoyaga Jehova nĩ ũrĩtũhingagĩria nĩ tondũ we nĩwe werire Joshua Mwathani ndagetigĩra nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana nake kinya ũkamũkinyia bũrũri wa kĩĩranĩro ona ithuĩ Mwathani rũcinĩ rwega nĩ tweneana kũrĩ we ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ Mwathani tũtoreria mothe Mwathani na nĩgetha tũkagaya ũthamaki ũcio wa matu-inĩ nĩ tũragũtĩĩa na tũgakũnenehia nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Mwathani naguo rũcinĩ rũrũ rwega twĩ kĩgongo-inĩ gĩaku Mwathani ũkawarĩrie ngoro citũ Mwathani ũkacihũrie na wega waku na ũthingu waku Mwathani ithagathago ciothe cia ngoma na maũndũ mothe moru twamokerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya presence yaku Ngai ĩkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega reke Mwathani Ngai kinya arĩa matakũĩ kũmenya Mwathani wĩhonokeria andũ aku Mwathani na nĩgetha tũkagaya ũthamaki ũcio ũtathiraga ithe witũ wa igũrũ nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia Jehova nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Mwathani na nĩ ũtũrĩte wagĩrĩire Mwathani ũtwĩraga tu tũgwĩte twĩna wĩtĩkio Mwathani na kĩrĩa gĩothe tũrĩhoyaga nĩ ũrĩtũheaga ithe witũ wa igũrũ na Mwathani Ngai Baba kanitha ĩno twamĩneana guoko-inĩ gwaku guothe PCA harĩa yarũmwo na kanitha iria ingĩ ciothe Mwathani twahoya roho waku athamakage na akearia Mwathani kũrĩa kũrĩ na nduma ya mũtũrĩre rehe ũtheri waku Mwathani nĩ twaregana na ahunjia arĩa a mathara Jehova watwĩrire Mwathani Ngai Baba mahinda ma marigĩrĩrio nĩ gũgoka anabii a maheni makahĩtithagia andũ na morutani nĩ mahĩtithia andũ aingĩ kwahoteka Mwathani thara andũ aku kuma ũkombo-inĩ wa mũcukani reke makomenya na makomenya wega Ngai na nĩgetha makũgocithagie na makwambararie ona arĩa mohetwo nĩ ũkombo wa shaitani Mwathani twakũhoya ũmohorithia rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wagĩrĩire nake mũheani wa kiugo Mwathani twamũneana guoko-inĩ gwaku Jehova reke ũmũhũthĩre kũringana Ngai Baba na wendi waku na nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩtuĩke ya gũkinyĩra andũ aku Mwathani na nĩgetha arĩa manyihĩirwo Ngai Baba ũtuĩke Ngai Baba wa kũmongongerera Mwathani ona arĩa matingiarĩtio maihũrĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo reke mũthenya ũyũ Mwathani gwĩkĩke maũndũ gũkĩra ũrĩa mĩthenya ĩngĩ yĩkĩkaga wĩyarie na wĩyonanie nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ Baba twerekererie harĩ we tũmenyete wĩ Ngai wĩiguaga tũmenyete tũgwĩtaga twĩ gũkũ thĩ na we wĩ igũrũ nĩ wĩiguaga tũhingĩrie Baba kũringana na ũtana waku ona wendo waku ũtariĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo thamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ twĩyamũthĩ na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Sana Baba kwa ajili ya wingi wa mateso yangu nafsi yangu imegandamana na mavumbi niokoe mikononi mwa midomo ya mbwa kwani ninateswa sana kwa ajili yako Babaga niokoe mikononi mwa watu wabaya fanya hima unisaidie Nibebe
kuchoka na sio adui yangu, bali ni rafiki yangu tuliyejuana naye sana. Tulikula pamoja, tulisali pamoja, kanisani pamoja. Bwana asifiwe kwa sana. Kumbe mwenzangu alikusudia kuniangamiza. Baba Yesu, Baba Yesu, mikononi mwako niwe salama. kweli nimeamini adui wa kwanza ni yule wa nyumbani mwako. Nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Hata niliowasaidia nao wamenishuhudia uongo. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Wengine wakinibeba nitambulia matatizo. Yesu nibebe. Dunia ikinibeba itanipeleka jehanamu. Yesu nibebe. Marafiki wakinibeba watanipeleka pabaya. Yesu nibebe. O Baba nibebe, Yesu nibebe, nibembeleze nibebe, nichukue mbinguni salama. Yesu Baba, Yesu Baba, Mikononi mwako niwe salama. nimechoka peke yangu, safari ngumu ni ndefu siwezi. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Nifike mbinguni nimwone Elia, Amen. nifike mbinguni nimwone Yakobo, Amen. pamoja na kiti cha enzi mbinguni kwa Baba. Amen. Kwa njia za dhahabu nami nikatembele. Amen. O Baba nibebe, Yesu nibebe, nibembeleze nibebe, nichukue mbinguni salama. Nibebe, Yesu nibebe, Baba, nibebe, Yesu unibebe, Baba, mikononi mwako niwe salama. nimechoka peke yangu, safari ngumu ni ndefu siwezi. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Bwana asifiwe. Wacha tumahe ruhi rwega tondu kugoca Ngai uguo ni wega. Thank you very much. Ni wega muno. Riu hinda-ini riri ni ria guthathaia Mwathani na kugoca na tukwambiriria na Birishiba district ma present rwimbo rwao ni undu wa Mwathani. Birishiba district members aria hothe muri karibuni sana ihinda ritu. Nijui atiwe Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, we uri Ngai uri hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnenyanete wega, nĩkĩo ndaitĩka kũmenya na gũkũgoca. Ngai mũnene na
Ugirite marendiro tawiciria Nitũũrate niwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyo nĩmo tĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri Nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩaku orĩtwo wiki ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhatani njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri riri ũrĩa ũhumbaga rĩrĩa metanĩtio nawe nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩaku wiki ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhatani njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri riri ũrĩa ũhumbaga rĩrĩa metanĩtio nawe nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyo nĩmo tĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio maũndũ kana kaguoyo nĩmo tĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri Thank you so much. Birisiba district. Mwathani agocwo nĩ tũma appreciate wega magĩikara thĩ na Ngai nĩ akũmwĩka wega. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ narĩo ndĩreta International Choir of PCA Mũkũyũ nĩ ihinda rĩanyu.